Express na wako makorea Oljororok Nyandarua County na niguo makoe kana wino ndungi witaga Majoe Mungai Express nirio magakora barotine nirio riho marakwira ate hau ndona ugithoma message ugakena maranjira ni turacira wega na uhoro ucio wa kiama ucio ni maraunyita wega na ni marenda ndeto eno ingihota kwaragiririo kaingi nigetha andu aitu a region ya Mount Kenya mathie makimenyitaga ni tugukorwo tugiteithika ni ono ndu ndona haha ri na ruo ni undu ni hakwa ingiuga niguo ono ndu ngiuga tondu ni ndirakirora message ici ciothe atona ngirwo rehe message icio no ndicitware ri weri ithe nduoka guku na uiga we wa Jubilee na woiga maundu maria ukwenda gwikira andu akuria Njororoko we ndurarumo message ine acha no he mundu ngeigita ndikwanirira no ritwa no ukona kanyamu gaka kahana ta kaguruka nona message ciukaga haha ukona marumi no wa Jubilee no we ndurarumo na we wa Jubilee rude yuri atiriri kai handu harathi ate kai kuri andu a Jubilee mendetwo na andu a Jubilee matendetwo ni mwiroreri uyu wakwa kejuge hihi hena itumi cigano na ingituma uguo wa mbere andu aingi hihi mungikorwo mukiaria nao haha hihi mundu wanagithurwo kana mundu wanakorwo tongoria-ini na koguo ni akoragwo hihi na ka baggage karia angikorwo akuite agiuka haha na hihi ka baggage kau no gatume muno akorwo makigiana na athikiriria tondu ni marakirora track record no wega ningi gukiroraga hau tondu ningi tutirakiuga ati na nikio kiama kia Jubilee ni kirahuthirire ihinda inene muno kurora andu aria mararugama na tigiti wa Jubilee nigetha riri tutikarehe andu matari na track record njega tondu no magithukie haya gocia ni makeigua tondu ni maiguira uria kurathie kwi mundu wa Jubilee urumagwo kwi mundu wa Jubilee uthikagiririo ucio no ndu da confirm na message ici ona mangicienda ndamoni ona utuika ni property ya Inooro reke tuthie kwanyu tondu mundu wajira atiriri acha hau ha juire ni hararehe thina tondu irio cia ngoko igoro muno na wahe tucui bate irio hau ni wauga kiugo kiega na tukoretwo tukiaraniria na andu aitu in fact approach itu kana mwerekero ria turahuthira tukiheana njui icio ri kindu kia mbere tureka turamba guthomithia arimi tondu juga ni hako no tiganu wa kindu gitagwo atongoria na ateti mutongoria acanagio ria ekuninira andu ake thina muteti okaga kwira andu ria marenda kuigua korwo ndirahuthira uteti ngiheana njui ici ri ni gwita andu haria kiharo kia Njororoko na njuke njite Inooro na TV ciothe na moke hau na njuke na njui 10,000 riri andu banga iraini o mundu wega cui kamwe tutano tuthi tukigambagira muhuko no ri no horo kuria mundu cio gutwaraga cui kuria rethi nako no ithuiri tondu kiria twina bata nakio ni kindu gitagwo sustainability kaundu gegutura kaundu geguteithia andu aitu kindu kia mbere tureka ni guthomithia andu aitu for the last 1 year and a half tukoretwo tugika trainings tugeta gikundi tugagithomithia tugakira atiriri ithui turenda kumuhe njui 200 no njui ici 200 ri mugucirera atia tondu ni gukoragwo na mihuthirire ingi ungihuthira ya kurera njui ici utekuhuthira irio ciothe cia nduka tondu irio cia nduka ciina goro ri ni tugukuonia njira iria ingi ukuhuthira nigetha kurera gacui gaka gukorwo kwira ithi gukira uria we wikaga na tondu twina knowledge na expertise tuhuthagira andu akari na agrovet na veterinary officers aria meku matura-ini andu acio twamanyitithania ni marahota guteithia andu aya na gacui gaka gakorwo kena raithi gukira uria ungikarera na irio good wagweta veterinary dona message ya riri ya Dr. Kamau akurara ne tarajira geithia Mungai Express ndageithika ni my friend ni murata wako muno haya good ucio gena kirajira atia arajira etagwo Murage wa Njero jetagwo Murage wa Njero Mungai ni mundu muteku twathomira nake Ngano Secondary na niwe watongoragia kuma form 1
reasoning yake kume munini ni yonanagia Mugai ni agatuka mutongoria watongoragia secondary yothe waguthaga kugutha yetagwo favor ya Ngai aretwa Murage wa Njeru niguo njira ngwire no geithike ndageithika akiri guo woiga kuria caragita thukuru akiri cia mbao gutie cia ihiga ku ucio niguo thina uria twinaguo na niho njugaga nginya uigirereki rekio rita riri no nginya turore andu aria turathura tondu nginya uigirereki wa mihuthirire ya mbeca cia CDF wina thina tondu ni wega tumenye one mbeca cia CDF ciheanagwo undu umwe Kenya yothe constituency ciothe ni iheagwo mbeca cia CDF undu umwe na kuma riria twanjirie kuheo mbeca ici Njororoko ni yamukirite milioni 956 milioni ici 956 ri tutiagire ni gukorwo tukiaririria uhoro wa kirathi kia mbao umuthi uyu tutiagire ni gukorwo tukiaririria uhoro wa kirathi gitari na floor tutiagire ni gukorwo tukiaririria tha ici cukuru iria primary iria njeru turabatara guthondeka na icio ci mibango-ini wakwa nie ndina cukuru 6 ndirenda tukorwo tugiaka njeru no tutanathi gwaka ici njeru ri no nginya tu make sure ici ciho ri ni thondeke wega na ikiri na mathina no mundu no ayuri atiriri express akire kamiti irutaga wira atakiri mubunge gukina kamiti ya CDF na manager kwina kamiti ya CDF na manager na ni weka wega muno ni kugweta kigo kiu tondu andu aria tuthurite ona mubunge uria wiho tondu matirahota kulombe kana kumatha kana wira uria makonie matiraruta kuria bunge macokaga ku micromanage CDF ino koguo ukoraga kamiti no na fund manager yari marehaga andu puppets andu meragwo saina haha koguo matiretikiria community ikorwo ikiruta wira uria kuringana uria CDF act ithondeketwo community ni yagirwo drive uria CDF ikuruta wira no andu aya tondu marenda guka kwahira nda ciao thiini wa CDF matirenda independence iyo yekiritwo thiini wa CDF act na mau nimo maundu maria mumwe turenda kunina haya nego thengio ndarika na CDF ya thondekirwo ni Mheshimiwa Muriuki Karũwe na no wakonyo Nyandarua akuria gwitu no hari agathuku Nyandarua ni ri andu meciragia muno mona akuraihu muno na andu abata na niki ati koragwo rimwe thutha uguo fara ti mai hena tuthina tuiganona muthia ku ngaigua tha muno ndikukwira he tuthina tuiganona na tureretwo no ithui andu a Nyandarua kindu kia mbere haria kabere-ini twakorire ababa na maguka siasa cia Nyandarua ciambiriirio wewe wa Nyeri wewe wa Kiambu wewe wa Murang'a icio ni ciambire igitugia muno tondu kumania na hau andu matiajagia kuririkana atiriri ithuothe twi Nyandarua tutirenda kumenya kuria umire no ri wi Nyandarua aria cia Nyandarua ndezo cia kana umite Kiambu ri kana umite Murang'a kana umite Nyeri ri itire handu irokira na nikio urakora ithui ni twagire na thina ucio haria mbere muno na niguo raturia nginya umuthi no wega ria wihoka mau ni atiriri nie nawe ri tuciarirwo na tukarererwo Nyandarua na kuu ndikuo tuwi na nie ndungihende tu cia Murang'a kana cia Nyeri kana cia Kiambu ithui ni ithui generation iria igucenjia thina ucio wi Nyandarua to kiu nikio gitumite atiriri umuthi uyu andu aria meho ona ungiuria kana hari hagia mucemanio wa ambunge othe a Nyandarua na governor na senator na women rep tondu ni kwagire na ngayukano iyo karehe haro nyingi muno Nyandarua no acio wagwetania kiama kimwe no cio niguo thina uria ndirauga wariri individual personalities guka mbere kana mundu we kiumbe interest ciake guka mbere ya maendeleo maitu tondu o mundu arenda kwiguciria no gathina kariku no gathina okaria no tondu ni tugukanina ri ithui ni turi mekaga sure andu aria tuguka hindi no ngi ni turi mekaga sure ati ni twaikara thi tandu a Nyandarua ona ithui ri oguo ogire politics ni roko twakinya riu ni region ya Mount Kenya ri ithui ta Nyandarua ri utawi negotiate haya uikaraga ko njikana karau ogwikara mucie njikaraga mucie ndukomaga na Ivasha na Ikuru aihi na nie ku gutingigia heho na gutikagia tondu riu nirio riera riria njui muno na nyendete no njuga andu aya mathia kuga Nyandarua ni kwina heho ni maheni makoo makirumira maendeleo to make sure hau hakuhe na maendeleo tiga guthama mundu gwetwo Julius Mago ekasuku Nyandarua county ni akugeithia ndageithika Mago arauga wewe independent thinker na ni urashira wega thank you he undu ugete maito meri matatu Mugai Express ati guthie kumatha ati mare miro guthie kumatha magioka ku micromanage CDF
ni uramanisha ate guthie kumatha na huthagira kiugo kiu kaingĩ na nĩ kiugo gĩa bata mũno na nĩkĩo gĩtũragia atongoria kũlobby na kumatha ndirauga atiriri wira wa mũmbunge wa mbere nĩ kĩndũ gĩtagwo representation. Mũmbunge akona mawĩra matatu: representation, legislation na nĩguo wira wa guthii guthondeka mawatho, na wa gatatu nĩ kĩndũ gĩtagwo oversight. Wira wa representation nĩguo cio wa kumatha. Ndirauga atiriri mũmbunge niwe ũhĩtũkagia budget ya bũrũri na nĩo mabangaga budget ya bũrũri mena executive. In fact, executive ikaona kawira kanini muno thĩinĩ wa gũbanga budget ya bũrũri. Andũ arĩa maheanaga input thĩinĩ wa budget nĩ ambunge. Wewe mũmbunge ri budget ya bũrũri ĩgĩthomwo nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩmenya ũramathĩire andũ aku kĩ nĩkĩ wa marehera. Budget ĩgĩthomwo nĩ woka na kondo geka ihũru. To njugaga budget ĩkoragwo ĩgayagwo maita merĩ. One nĩ tondũ tũngĩthiĩ tũsavwo buffet wirwo o mundu ekire giciko kimwe iyo ni CDF na mbeca cia last mile. Inyuothe mukerwo riu giikare iharia ici ingi ciothe ikahorwo muthombocanio igekirwo gikabu kimwe ukerwo riu tonyia guoko urumire andu aku umekirio kuma nakio. Iyo niyo etagwo lobbying, na hindi iyo niguo abunge aingi mafeiraga tondu anengerwo CDF na nengerwo bia cia last mile agacoka mucie akainukiria andu ake giciko giki kimwe. No ungienda gwaku kugia na utonga na kugia na maendeleo cokia guoko ho, na icio ni mutharano. Icio jiko ci mutharano. No nginya urore interest ciaku wega muno, na niko gukinyaga nginya uhoro wa networking nginya kuria bunge ukamenyaga no way health nigetha kurorere kaundu kari urenda health, no way tourism nigetha kurorere kaundu kau, no way energy. Na tondu wewe haha transport na niĩ kwa jagenda ngathie haria budget committee nigetha maundu maya mothe magibangwo ngabangagira andu akwa wega au ni ngenda gukorwo nigetha ukamekaga sure tondu turia tuothe we uproposete kuma kuria ministry twikirwo ni undu wa itura riaku ri tondu tuu tuothe ni twahituka na ni twekirwo thiini wa budget ko niguo gwetagwo kumatha na nikuo kumathira andu akwa. Ukenetie macaria muno, macaria wa Warubaga akenete muno, arauga kama ugithia jambe onda kana kumuona TV-ini na kuna aspirant wa bere uraheana solutions to fix local economy. Thank you. Uri ate kwanyu mugeka eugire ate yuthi to kumateithia ate nigetha turekia yuthi twina maundu maiganona. Kindu kia mbere ni mawira. Twina ciana citu thomu nyingi muno na itire mawira, na nikio kama ndathire ndirathondeka database ni gwitu Njororoko twina riu database ya mawira na turenda atia turenda kumenya atiriri itura ritu ria Njororoko ri twina electricians aigana, twina mafundi maigana, twina andu a IT aigana, twina andu a BCom aigana, ni igana mekite technical courses, no wikite plumbing, no wikite masonry. Nigetha ciana ici ri haria honeka kamwekeri ndirabatara guthie kwanjia gucaria ciana ici, ni ndiramenya maritwa mao me haha, contacts ciao ci haha, koguo ciana ici ni nguhota gucicariria mawira na ruwa muno. No rindi ni njariirie makiria ma ciana 300 riu mawira na ci mawira, no ni turenda ciana ici cione mawira. Kiu nikio kindu kia mbere ni undu wa ciana iria thomu na thirikari ikigaya mawira tondu no igayaga na thirikari ni ithwe na we are part of the government. Koguo thirikari ikigaya mawira no nginya tugatindikaga ciana citu na cio ikonerwo mieke haria to kugaga thirikari yandika borithi ithu tutinona ciana cia Njororoko to kuga thirikari ni yandika na judiciary tutinona ciana cia Njororoko ni yandika na KWS tutinona ciana cia Njororoko. No nginya tutigire ciana citu ona cio mieke ya mawira ni cirona ona ithu twikira andu itu thirikari-ini na ithu tukorwo twi party ya thirikari. Number 2 ciana citu ni irabatara kucaririo mawira kuria loko kuria gwitu micini, na nikio njugire turore uhoro wa infrastructure, turore wa uhoro wa maendeleo maria mekuria gwitu tondu tungikorwo na thitima matura-ini guothe ri mwana uria uyi gucinirira ni ari hotaga kuruta kawira ga gucinirira. Tungihota gukinyia maendeleo mau kuuri tutware mai na tukinyie farafara hau itura-ini, mwana ucio ni ekuhota kuhanda matharu kana karati na imuteithie. Undu uria ungi turabatara gwika ni guthondeka technical institutes nicio tuta TVETs na iria tene twacieta polytechnics nigetha ciana ici citu ri itigae guthi kuraihu guthoma ithomagire haha hakuhi nigetha mwana uria utathomire muno ri uria hihi watigeire 4 kana watigeire 8 mwana ucio ndekurira mwana ucio ni tugutigania na kothi yake na ngirikiriria he kindu gitagwo iheo thiini wa mbeca cia CDF. He mbeca ikoragwo ho na mbeca ici tikinyagira ciana citu na ndirenda ikinyagire ciana citu. He mbeca ikoragwo cia mathako, ciana citu ni cithakaga muno na ci talent njega muno. Twina andu aingi makorwo magithaka kuria volleyball ciaga ukinye gathiko
cirigagia mihuko ya andu tondu ndikiwe haria hangi githiaga ucio no ndoguthuthuria ati ci mena iheo nyingi cia mathako wini ndina ciana nyingi muno nyitirire tha ici iria irathaka na ndamerire tutiri hindi tungituika ati hindi ciothe no ngirora niko kamutindo karia kena andu aria metagwo politicians ateti aya metagirira uhindi ya githurano niguo moka kwanjia guthakithia mibira niguo manjagia kumenya kwi aini itura riu niguo manjagia kumenya kwi dancers itura riu ciana icio irabatara cinyitirirwo kuma mwaka wa mbere muthi uguo nigetha ona ithu tuhane ta andu Eldoret yakitwo na mahenya na mathako ona ithu no tuhote gwaka gwitu na iheo ici ni turi aini ega muno ta Samido maumite itura ritu na twina aini aingi ta Sami wa kwa Rodi ega muno andu acio mangihota gupromotwo na Banado ciana ici ingihota kunyitirirwo na iteithio na tuthondeke studio kuria gwitu ati ciana ici ni irihota kurekodi rwimbo itirabatara gwita mundu macangirwo bia nigetha mathima ka rekodi rwimbo mwana ucio ni oke rekodi rwimbo na thomithio na trainwo atiuma hau arathie thoko kwendia rwimbo rwake. Good, thank you. Mugai Express no agethio ni Mr Buthia ari mwalimu waku wa primary arakwirorera na akona mwana uria athomithirie na akiona utongori uria uri thiini wake wale waku ikuria ruiru Mr Buthia ni akugeithia ndageithika mundu ucio ungi wa kugeithia ni Ndungu wa Ngenye waziri wa githomo kuria county ya Nyandarua rajira Kiogera Express is a good leader. Thank you koguo ngugeithia na marakuona wega Inooro ri rune ruwe ruthiaga kuraihu twiroragirwo kuraihu tariu ona kwa Jubilee meroreire muno horo uyu na ni maigua ria twogwa message iria ciroka haha database ino yaku ruwe na ciana ciothe cia jororoko hau riu tha ici ni tukinyete ciana 400 na nie no ndirame encourage ma register hau tondu ndirenda atiriri kama ndaingira bunge tiguthia mwacamania na chief of general staff urajia kumuria kako ni kuraura ni ukamuria atiriri munene no ciana cigana ungijoera cadets kamwira please ndaguthaitha njoera ciana 10 tunyihie thina itura ngire na maritwa mau ajuria no ngamwira ndagike imwe ngacoko database ine iria ngarora ciana iria ciothe thomu hau ri mundu urenda wira wa jeshi ri ni uyu no uyu ngamutumira maritwa ciana ikona mawira twakeni na thina itura ona ni he mundu oka ninga kuhurira he mundu wi handu ona oka ninga kwira nigetha tune tugeteithia andu igana niguo no ngene muno mundu muthomu ndekurira ndangiurira na ciana citu itikurira riu ngwenda uge uhoro na ukimera riu nomination ni ciari riu nie ngwendithirie uhotani. Thank you tugacemania nawe mheshimiwa thank you kama ndukana kiambatie icio aca ndakora thimu ndukana kiage kuoya mbere njiri andu itwa jororoko ndibacokerie ngatho ndimere kiria igi insist muno tondu ciana citu nini anake ni marahuthirwo uru muno ni ateti ithue turi andu amwe na turi andu a nyumba imwe na githurano giki kiroka gitiagirire gutuma andu magie na uthu kana magie na thina itura neighbor yaku no neighbor yaku na akorwe neighbor yaku ona mweri kenda ya hituka koguo ni wega andu aitu tugithie githurano-ini giki andu maige thayu na tukorwo tukiurania atiriri we ni sera urendia tiga kugweta mundu tigana andu aria angi ira andu uria urenda kumekira maundu mau mangi tigana mo tutirenda ngui turenda thayu na tuige Ngai mbere twiga Ngai mbere maundu maya mothe twiririirie na maria mothe turenda mahinge ni mekuhinga na Ngai ni egututongoria tukona uhotani na nominations tukambiriria mweri 16 nginya mweri 22 no nguhoya Ngai ati ni tugukorwo tuiguanite na murata wakwa engineer Bataru nigetha tutikana rutithia andu wira muru asante sana thank you muno Mugai Express tukondithiria uhotani na utoguo ndakwira waingira ndukana gituhorerie thimu ugatuagira thimu twina njoroge tutikona demands ithue no koda tukomenya mheshimiwa goikaire atia ni ndi mundu wa Ngai na ni njigaga iriko gakenywa gacai na ria ndi mundu wa Ngai na ni njigaga iriko kamau na mundu aroragwo na riri na background yake na maundu mari aneka mundu wa iriko ni igaga iriko asante sana kamau thank you Mugai Express kuma jororoko reke ndere tio kinya nigetha njoroge wa githiji moke na Jeni Kiruthi guka ati athuri ni marahurwo ni atumia aya megwitwo ndugu narahurwo ni dada eyo neyo diretiere ya maroka kwaria ya kuramata mecie niye njetago kama wa kangethe he kindu ndaugire itakage ndugu nakio getagwo mehe